Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Oguo niguo toiga Ngai witu mwene riri mutheru muthingu wa Isiraeli, we wiki hinya witu na riuriro ritu. Tuoka rucini rwa umuthi gucokeria ngatho
ukwira ni wagiriire we ututuragia we urari na ithuĩ muthenya wa ira onorokire gukorwo hamwe na ithuĩ watwarahũra o mũndũ rita rĩake. Jehova twĩna ngatho nyingĩ kũrĩ we, na niĩ ngombo na ndungata yaku Mũrungu ndakwĩra nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria na mwĩroreri Jehova Ngai wa Theophilus TV, ona ũrĩa ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ndagũtũgĩria na ndakũgoca na ndagũtĩa. Ĩtĩkĩra Mwathani gũthiĩ na mbere na gũtũtuga, ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria Ngai witũ, harĩria ngoro ici na meciria Mũrungu ũrĩ tha nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo, riri waku ũtũkinyagĩrĩra o mũthenya, na tumaga riri ũmwe tũgĩthiĩ riri ũrĩa ũngĩ. Noguo nĩguo twĩhokete mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Jehova Ngai nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ na ũtũũrane na ithuĩ. Rekereria igũrũ rĩaku rĩtũhingũkĩre Mũrungu, na wathe njeci yaku ya araika Mwathani ĩkorwo hamwe na ithuĩ. Na ithuĩ twakũinamĩrĩra tũgĩgwĩtaga mũtheru mũtheru, tũnyitanĩire na athuri 28 na nyamũ inya cia muoyo arĩa makũinamagĩrĩra magĩtũrũraga thũmbĩ ciao oro mũthenya. Jehova kũu matu-inĩ igũrũ nĩ twagũtĩa na twagũkumia. Nĩ thengio Jehova ũkorwo hamwe na ithuĩ, ona tũkĩigua kiugo gĩaku Jehova Ngai. Tũrathimanĩria hamwe na mwĩroreri na mũthikĩrĩria Theophilus TV Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia, rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na gwĩtĩkia. Sote tuseme amen. Nĩ thengio mũno, nĩ thengio we mũthikĩrĩria wa Theophilus TV. Karibu sana, nĩ tondũ ũkoretwo ũkĩnoga gũtwarana hamwe na ithuĩ. Koretwo na ithuĩ na mũthenya wa ira na matukũ marĩa mathirĩte, na nginya ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩtĩkĩrire gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ngai witũ akũrathime, akuongerere wega wake, akũhe mbeca nyingĩ, ona akũhotithagie gũkorwo na bundles, akũhe thimũ njega nĩgetha ũgatwaranaga hamwe na ithuĩ. Na wewe thĩinĩ wa TV yaku, karibu sana, karibu sana. Ngai witũ akũrathime. Reke tũigue kiugo nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai, tũkĩharĩrĩria nĩ tondũ wa mũthenya mũnene ũrĩa twetereire, mũthenya wa Friday ya mweri-inya, ũrĩa tũragĩa na ũndũ ũcio wa gũkorwo na igongona rĩa gũtinĩrio ndĩra citũ iria cituohaga na igatũgia. In the name of Jesus, reke tũthome kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Luka nĩ 6, the book of Luke, chapter 6, na tũkwambia hau mũhari wa 27. Reke tũthome Luka 6:27 tũthiĩte nginya 31. But I say to you that here, love your enemies, do good to those who hate you, bless those who curse you, pray for those who abuse you. To him who strikes you on the cheek, offer him the other also, and from him who takes away your coat, do not withhold even your shirt. Give to everyone who begs from you, and of him who takes away your goods, do not ask them again. And as you wish that men would do to you, do so to them. And as you wish that men would do to you, do so to them. Jehovah bless your word unto the glory of your name, that your word may satisfy the souls of your people, that you have alleged and organized to receive today. I give you glory and give you the honor. In Jesus' name I pray and believe. Amen. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tukoretwo tukiharĩrĩria nĩ tondũ wa kũmenyerera irathimo citũ, ona gũcokereria iria already mũcukani arĩkĩtie gũtũiya na njĩra ciake cia wara, akĩhetũkĩra mbinu ciake itiganĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩ kuma tũtanagĩa nda cia aciari aitũ, nĩ kuma thĩ ĩtanombwo nginya tũgĩkũra tũrĩ anini na nginyanagia hau tũkinyĩte. No ihinda nĩ ikinyu Ngai akarekereria mũgambo atĩ nĩ ihinda ritũ rĩa gũtinĩrio rũrĩra, na nĩ ihinda ritũ rĩa kuohorwo. Kĩũria nĩ kĩmwe, nĩ ũreharĩrĩria nĩ tondũ wa ũndũ ũcio? Nĩ ũreharĩrĩria gũtuĩka set free? Nĩ ũreharĩrĩria kuohorwo mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, we mũshirika wa Theophilus Church? Nĩ ũreharĩrĩria nĩ tondũ wa ũndũ ũcio?
muthenya wa umuthi Ngai witu agituruta na agitugaithia uhoro-ini wa kwihariria atwariria na muthure wake Luka atwira ati ni wega gukorwo na ngoro itheru uhoro wa kuhariria ngoro. Maandiko macio mothe the whole chapter yaritie uhoro wa guthondeka ngoro yaku nigetha utuike wa kwamukira kirathimo kia Ngai, nigetha wiguithanie na Ngai, Ngai akurwirire. Maandiko makoiga atiriri ati ikoragwo hindi ciothe wina ngoro theru. Maandiko makauga atiriri we uiguaga tondu ni Ngai nioi ni kuri mataiguaga, no akauga for you who hear, we uiguaga ri agakwira atiriri reke wendo ukoragwo ugutongoretie, wendage thu ciaku ukenda arata aku. Na maandiko no mathite na kumbere makauga angikorwo turiendaga o aria tu matwendaga ri na angikorwo turitugaga o aria matutugaga ri, tofauti itu nayo ingikorwo iha. Do we qualify for this blessing? Do we qualify kurwirirwo ni Ngai? Gugu maandiko magathi na mbere gutwira tugie na undu ucio wa kwenda aria matuthuraga, tugie ona horo wacio maturumaga, tugie na horo wa kumatugaga kumeka wega. Maandiko marariria horo wa gwika wega, magacoka makauga wa guthwo ruhi ruru neana ruru rungi, ni kuga ugie na winyihia mahinda mothe, ona kwarura ona kwarituha. Ngoro yaku ina winyihia ndagika ino, ngoro yaku ina wendo wa kwenda mundu uri ungi, ni tondu ndungikiremu ati ni wendete Ngai utendete mundu uri ungi. Maandiko magatwira atiriri ati watura wikaga uguo ati Ngai witu nake ni arikoragwo hamwe nawe. Na maandiko makarikiriria na gutwira atiriri ati uria we ukwenda gwikwo ri tambiriria gwika ucio ungi. Bwana asifiwe. Githe ndurenda Ngai akurathime, githe ndurenda Ngai akuohore, githe ndurenda gutinirio rurira. Ndukiambe nawe wambiririe na ngoro yaku, wambiririe na meciria maku, nigetha nake Ngai aingirire. Roho mutheru ndarutaga wira na nduira, Roho mutheru ndathamakagira handu hena giko. Rekei tuingire thiini wa mahoya, reke tuingire thiini wa worship na tuheo rwimbo, tutuike aguthathaiya Ngai uyu witu tukimwiraga Mwathani tukumuthe, Mwathani tutherie ngoro ici, Mwathani tutayarishe, ni tondu ni twihariirie na tunyoteire kwamukira kirathimo giaku, ni twihariirie kuohoro, ni twihariirie kuma minyororo-ini ino ya mucukani. In the name of Jesus. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Ewe Mungu Baba yangu,
twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe Mungu, wewe Mungu, haleluya, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Nenda mbele zake Bwana, jiashiria kwa Mungu, werekereria Ngai, werekereria hinya wa Ngai, werekereria thakame ya Jesu Kristo iria ina hinya wa gukumutha, iria ina hinya wa gugutheria, werekereria roho wa Ngai uria wina hinya wa gukuririkania mawehia na mawaganu maku, nigetha ucokerere Ngai mahinda-inĩ maya ma kwĩharĩrĩria, nigetha tũrũĩrĩrwo nĩ Mwathani. Ngai witũ ndangĩnyitanĩra na arĩa aganu, Ngai witũ ndangĩnyitanĩra na ngoro njũru, Ngai witũ arenda ngoro hehenjeku, Ngai witũ arenda ngoro ĩnyihĩtie, Ngai witũ arenda gũtungata na roho werekereirio harĩwe. Tuinue sauti zetu tumwĩre Jehova Ngai, tuthambie na ũtũtherie, tuthambie ngoro citũ na meciria maitũ, tukumuthe tondũ nowe ũngĩhota, tutherie tondũ nowe ũngĩhota, tuiguĩre tha Mũrungu, tuiguĩre tha Ngai wa Isiraeli, tuiguĩre tha tondũ ngoro hehenjeku ndũmĩiraga, tuiguĩre tha Jehova, twĩrirĩirie gũtugwo nĩwe, twĩrirĩirie kuoherwo nĩwe, twĩrirĩirie kuohorwo nĩwe Jehova Ngai wa matu-inĩ, na ithuĩ nĩ twambararia thauti gũkwĩra arĩa matwĩhagia nĩ twamohera, arĩa matwĩkĩte naĩ nĩ twamohera, arĩa Jehova Ngai matonogagia ngoro nĩ twamarekia, ngoro citũ citherie rĩu Ngai, tuohere Mwathani, tũma wega waku ũtũigane, arĩa matũhĩtĩirie nĩ twamaiga thĩ, nĩ twamohera Jehova, ĩka nao o ũrĩa we ũkĩenda, mũrigo twatiga kũrĩ we, judgment nĩwe twatigĩra, twahehenjeka harĩ we Mwathani, nĩ tondũ nĩ watũkania, kwendaga o arĩa matwendaga, hĩndĩ watũruta watwĩra, nginya thũ citũ Mwathani tũciendage, tũkamohagĩra tũkamakirĩrĩria, twĩkanage wega ũrĩa twendete gwĩkwo wega. Jehova nĩ twanyihia tondũ tũtikoretwo tũgĩka ũguo, ũtuohere na ũtũkirĩrĩrie, tũma wega waku ũtũigane. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Wĩroreri na mũthikĩrĩrie thiĩ mbere ya Ngai hehenjeka, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũthathaiya. Ririkana na ũcio ũtoheire mehia, ririkana na ũcio ũritũhĩtie ngoro yaku. Ngai ndarenda ngoro nditũ agĩũka kũrathimana, Ngai ndarenda ngoro nditũ agĩũka kuohorana. Hothia ngoro yaku, gĩa na ũndũ wa kuohanĩra. Twĩrĩtwo na arĩa mena mathirĩ maitũ, tũtigatinde tũkĩmarũmĩrĩra, reke tũtigĩre Ngai mĩrigo, arĩa matihĩtie ngoro citũ, tũtigatinde tũkĩrũa nao, reke barerũo nĩ Mwathani, reke tũtigĩre Ngai witũ mĩrigo, nĩegũtũkuĩra tondũ ena hinya, ena ũhoti wa gũtũkuĩra, ena hinya wa gũtũũrĩria, ena hinya wa gũtũhotanĩra. Rekia mĩrigo ĩrĩa tũrĩte tũtikanĩtie, rekia mĩrigo ĩrĩa wanakuithio nĩ mũciari, rekia mĩrigo ĩrĩa wanakuithio nĩ brother yaku nĩ sister yaku, rekia mĩrigo ĩrĩa wanakuithio nĩ mũrata nĩ neighbor yaku, rekeria mĩrigo, iga mĩrigo thĩ wĩrathimĩrwo, iga mĩrigo thĩ wĩohorerwo, nĩ tondũ nĩ Ngai ũrauga ũguo, nĩ Ngai witũ ũrenda gũtuohora, ena tha na ithuĩ, nĩeharĩirie gũtuĩka wega. Inua sauti yako kwa Bwana tunapoendelea na kuimba, tunapoendelea na kumuinua. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Twakuinua, twakuabudu.
twakomera twasikia umetukuka. Haleluya, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu, umetukuka. Haleluya, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Ni Mungu, wewe Mungu, Baba yangu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu, umetukuka. Twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu, Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Haleluya, tunakupa sifa Mungu wetu. Wewe Mungu Baba yetu, wewe Mungu ndiye tunainua, kwa maana wewe ni Mungu. Asante Yesu, hakuna Mungu kama wewe. Wewe Mungu Baba yetu, Baba yangu, nakupa sifa, nakuinua, nakuinua. Ninapokuinua Baba yangu, inua jina la Yesu Kristo mchana wa leo. Litukuze jina la Yesu Mwenyezi, liinue jina la Yesu Baba yetu, liinue jina la Yesu mweza wa yote, ambaye anaendelea kukusamehe dhambi na makosa yako. Inua jina la Yesu Kristo, tukuza jina la Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, Mungu mkuu, Mungu mweza wa yote, liinue jina lake, lihimidi asubuhi hii, kwa maana yeye ni Mungu mkuu. Hii ni mchana ya kulitukuza jina la Yesu. Asante Mungu wetu, tunakuinua, tunakuabudu. give to you.
surrender. I surrender all to you and everything, Lord. Everything I give to you and everything, Lord. Everything I give to you, Jehovah, withholding nothing, Jehovah, withholding nothing, Abba, withholding, Jireh, withholding, nothing, Abba, withholding, nothing, Jireh, withholding, nothing. I surrender. I surrender. Oh, I surrender. I surrender. Lord, everything, Lord. Everything I give to you and everything, Lord. Everything I give to you, Abba, withholding, nothing, Jireh, withholding, nothing, Abba, withholding, nothing, Jireh, withholding, nothing, Abba, withholding, Daddy, withholding, nothing. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you Give ourselves away, oh God. We give ourselves away, oh Jesus, so you can use us, oh God. As we surrender to you, we give ourselves away to you, Jesus, so you can use us, oh God. We give ourselves away, oh God. We give ourselves away. Oh, we give ourselves away. Surrender yourself to Jesus. Surrender yourself to the King of Kings. Surrender all your troubles. Surrender all your problems. Surrender all your sins. Surrender everything to Jesus. Withholding nothing. Let you not hold nothing. Surrender everything to God. Surrender to our God. Please, can you surrender your sins to Jesus? Surrender everything to the Almighty. Surrender everything to the Creator. Surrender everything to the King of Kings. Surrender everything to the beginning and the end. Surrender everything to the Maker of the universe. Surrender everything to the mighty God, mighty warrior, King of Kings, Emmanuel, God with us. Surrender everything to Jesus. Oh, we
want to lift your name on high. We want to say that you are a good, good Father. We want to exalt you, Jesus. We ought to exalt you. It is our burden to exalt you, Jesus. It's our burden to say that you are the King of Kings. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Worship the name of the Lord. Oh, glorify the name of Jesus. Honor the name of Jesus. Exalt the name of the Most High. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. We worship you, Jesus. We glorify you, Jesus. Thank you, Father. Father, we worship you. Hallelujah. We exalt you. Thank you, Jesus. We honor you, God. There is none like you, Jesus. Ngai witũ nĩ twagũtĩana, nĩ twakwambararia na twakwĩnyihĩria mũno. Tugawe Ngai mwega na tugawe Ngai mũtugi. Twatĩa ũnene waku, twatĩa hinya waku Ngai. Twagũthathaiya, twakwambararia mũno. Twakũnenehia mũno Ngai mwene riri, Ngai mwene hinya wothe. Twagũtĩa nĩ tondũ wa gũtũhokera mathaa maya ma gũgũthathaiya. Twagũtĩa nĩ tondũ wa gũtũcokeria mĩhũmũ itũ Mwathani. Twagũtĩa nĩ tondũ wa gũtũtua matigari ma wĩra waku. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũmenyerera Ngai witũ. Kũmenyerera mwĩroreri witũ gatũrũme karĩ riri. Gũtũma tũcemanie gũkũ ndĩ-inĩ ndiku cia gũgũthathaiya. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa wega waku na nĩ tondũ wa hinya waku. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera rĩera rĩrĩ. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera thauti citũ mũtũũra muoyo. Moko maitũ na magũrũ maitũ ma gũgũthathaiya, makwambararia na makwĩnyihĩria. Nawe Ngai witũ warĩkia kũhonia ũrĩa uma mũrwaru no ina mũrango rĩrĩa kwĩnamĩte Ngai. Nĩ twacokia ngatho, twambararia na twanenehia rĩĩtwa rĩaku. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ twagũtĩĩa, twakwĩhokera mũtũũrĩre itũ. Twakwĩhokera ngoro cia andũ aya. Twakwĩhokera mũtũũrĩre wa andũ aya. Magitĩre, marĩithie na ũmamenyerere. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho. Amen. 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 Ngai nĩ mũnene na nĩ mũtugi. Ngai watũkinyithia mathaa maya kuma rĩrĩa twanjirie na rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩria mwĩroreri wa Theophilus TV. Ngai akũrathime na akũmenyerere ũndũ wa time ĩyo tuma nayo. Twathathaiya Ngai hamwe na Ngai atuĩkaga gwĩka maũndũ manene. Timu-inĩ ĩno ya Ndia-Ini Ndiku nĩ tuma na Pastor Moi na nĩ tuma na Nyambu na nĩ tuma na Shiro na nĩ tuma na instrumentalist arĩa tuma nao mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuma na Njatha the drummist na nĩ tuma na Devi wa bass. Nĩ tuma na Apostle. Nĩ tuma na Evangelist George. Ni auma mwena wa guitar ya solo kana lead guitar. Na niĩ nyuma mwena wa keyboard. Amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ kũnyitana hamwe na ithuĩ nginya amũkinyithĩrie mũthenya wa rũciũ. No tũgacemania, no mũthenya wa rũciũ tũtigacemania thĩinĩ wa Ndia-Ini Ndiku. Tũgakorwo tũkĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa mahoya ma mũthenya wa Friday. Ririkana mahoya ma Friday me gũkũ Mother Church itũ Theophilus NJATHA-INI iria ikoragwo igatagatĩ ka Marũrũi na Kaha West along Eastern Bypass. Koguo Ngai akũrathime na mũmenyere nginya mũkinyĩrie mahoya mau na mũgoka nĩgetha tũkarathimwo hamwe. Ngai amwĩke maũndũ mega na amũrathime nginya tũgacemania mũthenya ũcio wa mahoya. Shalom, shalom.
Theophilus TV, MURATA wa Ngai.